Gatho cia mwanya mwirariri wa Inoro TV ni undu wa kunyitanira na ithwe ithaa riri thaa ici ni thaa ithatu cia hwaini thaa iria tukanagetha tukumenyithie maingi maria matinde makihanika mena itiganite ya bururi na hamwe namo hari igeranio iria irathie na mbere guku bururi cia KCP na ginya Kipsea ona ithwe kuma metha ya mohoro Inoro TV nturadireria ria othe manjiri igeranio muthenya wa umuthi uhotani thiini wa igeranio icio Ngijita kumuriki wa Mashoki turi hamwe na Liz Wangari ari mumemerekia witu na ruthiomi rwota uri na njira ya ciiko maana muturi namo na hamwe na maria turi namo ni ripoti ya ituge ire gukorwo gukinyira mathaa matari mathia gut na ndetwa ria koni njitogo gathoni wa jihia tukiambiriria mohoro President William Ruto ni aranire ati thirikari yake ne gutigirira arutwo aria maraikarira igeranio cia kirathi gia kana na KCPE na iria cia grade ya gatandatu Kipsea ni mathie na mbere na githomo aheanite horo uyu hindi ya kuruguri igeranio ici thiini wa kaunti ya Kiambu kuri minister wa githomo nake Ezekiel Machogu augete ati thirikari ndi kuongerera marihi ma bithi thukuru-ini cia secondary toria arutani anene mendekitheti Wangui wa Mwangi newe wena ripoti ino na ingi cia uri igeranio cia kinyaniirio kundu gutiganite. Our Heavenly Father, we want to thank you for this great morning. Thukuru-ini wa Muthingi wa Kikuyu Township kaunti-ini ya Kiambu nikuo President William Ruto, Minister wa githomo Ezekiel Machogu hamwe na atongoria angi kaunti-ini ino manyitanire mihango-ini ya kuruguria igeranio cia KCP na Kipsea. Akiruta ndumiriri ya wendi mwega kuri arutwo milioni 2.6 aria maraikarira igeranio ici guothe bururi-ini, President ni amerire ati thirikari yake ni igutigirira ni matwarithia githomo kiao. Watoto wetu wote wa Kenya wale candidates siku ya leo wajue ya kwamba sote tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Uhoro wa marihi ma bithi thukuru-ini cia secondary ni wariririo giikaro-ini giki, Minister wa githomo Ezekiel Machogu akiuga gutire mbeca ikuongererwo iguru ria iria ikoretwo ikirihwo. Also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1 and all of them who are here are going to be placed in Form 1. Kaunti-ini ya Nairobi, Minister munene Musalia Mudavadi na kiaruguritie igeranio ici cia KCP na Kipsea thukuru-ini wa Muthingi wa St George's ward-ini ya Kilimani. Mudavadi ni ahinyiririe bata wa kuongerera muigana wa thukuru cia muingi na muno guku Nairobi akiuga hari arutwo 69 aria maraikarira KCP na 76 aria a Kipsea ceceni 209 nocio thukuru cia muingi. Other than the exams, you can imagine what we have to do to invest as a country in increasing the number of public schools. Because how many of our children will be able to afford the private schools? There'll be a limited number. So when you see the government allocating very huge sums of money to the education sector, you can see that we are barely just scratching at the problem. It is a much more bigger problem than you can imagine. If Nairobi alone, we are talking of just over 200 public schools. Mwadiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang ari mihango-ini otaino kaunti-ini ya Naikuru ni arutite mukana muhiu kuri arugamiriri a mathukuru aria magite kwandikithia arutwo igeranio-ini ici. We are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCP and we would not want any child to be disadvantaged. Arutwo milioni 1.8 guothe bururi-ini aria maraikarira kigeranio gia KCP makoingira mabuku-ini ma kiririkano gukorwo ario amuthia guikarira kigeranio giki rungu rwa mutaratara uria uratirihwo wa githomo wa 844. Ngiribotera Inoro TV kuma thukuru-ini wa St George's kaunti-ini ya Nairobi.
Letwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Muthenya wa mbere wa igeranio cia KCP na KIPSEA kuri na mihinga yonekete kundu na kundu kwa muhiano kaunti-ini ya Mandera cukuru 11 ni icereirwo kwanjĩrĩria igeranio kuona magikinya ithaa rĩa mĩaraho igeranio itikumakinyĩire ni undu wa guthuka kwa rĩera na nginya barabara. Kaunti-ini ingĩ iria cikoretwo na ũhaũku wa ũgitĩri igeranio ciambĩrĩirie rungu rwa ũgitĩri munene, abitha ũmwe agĩkua na angĩ kũgurara thutha wa ngari yao kũranga nduthoki makĩhũra mĩriũngo mwena wa Dadaab kaunti-ini ya Garissa. Tauria Winnie Kemani aratarĩria. Ceceni-inĩ ya Temorogion kaunti-inĩ ya Baringo nĩ kuo mbirarũ arũgamĩrĩri igeranio hamwe na arutani anene mekũrokete kuoya igeranio. Rungu rwa ũgitĩri munene igeranio cicikanyagio ĩmwe kwa ĩmwe o nginyagia macukuru-inĩ. Cukuru-inĩ ũyũ wa Kapidasum cikamũkĩrwo na nyĩmbo na ndũhiũ nĩ arutwo kuona gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 2019 kuma rĩrĩa cukuru ũyũ wahingirwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri o nginyagia rĩrĩa ũrahingũrirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Kĩgeranio gĩgĩthiĩ na mbere, mbirarũ mwena wa nanja citirabucia cikaingĩra nginyagia ithaka-inĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ curu kana cerera igwĩka, nayo kamera muthemba wa drone ĩgĩikia maitho kũrĩa mambirarũ matarakinya. Hizo system goes hatuja kuwa na ine hitches if sana hatuja kuwa na mvua ambayo labda tungetarajia labda ita interfere na transportation of examination in the morning hours, so hizo system goes we hatuja kuwa na ine issue. Yeah. Ugitĩri gũkũragacĩrithio na njĩra nene ũũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra itoi kiumia gĩthiru ĩrĩa yaninire mathau 6 kambĩ-inĩ ya GSU ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na cukuru ũyũ wa Kapidasum. Lakini tumeweza kuimarisha usalama kwa mtihani na pia general security katika hizo area. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wanafunzi wataweza kufanya mitihani yao kwa njia ya amani, kwa njia ambayo haina utatanishi wote. Na kuo kaunti-inĩ ya Mandera mwena wa Kor cukuru 11 nĩ cicereirwo kwambĩrĩria igeranio gũkĩrĩkana mũtwarithia wa ndege ũrĩa ũgũcigĩrĩte obira hinahi gĩthaka-inĩ nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka, na arutwo 5 maremwo gũkĩrania gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mũiyũro. Kufikia wakati huo ambapo inaelekea saa 6 za mchana, shule 11 zimeanza kufanya ile mtihani wake. Kaunti-inĩ ya Garissa nakuo afitha ũmwe wa GSU nĩ akuĩte na angĩ erĩ mararigitirwo thibitarĩ-inĩ wa Dadaab thutha wa ngari yao gũkinya nduthoki makĩhũra mũriũngo wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Today morning we woke up to a GSU vehicle also exploded by an AED in a dam that's also a Fafi area. They want to disrupt the exam process. They have already disrupted government services in Fafi. Muingĩ ũrĩtio ikare wĩ maitho no hũre riboti o yothe ĩngĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri makĩria mahinda-inĩ maya ma igeranio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Winnie Kemani wa Mũngai. Tũrĩci ciĩgiĩ igeranio, maratathi ma igeranio cia KCP na KIPSEA kaunti-inĩ nyingĩ maheanirwo nĩ commissioner a kaunti na afitha anene a gĩthomo. Kaunti-inĩ ya Nyeri arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ nĩ hamwe na oho 17 na kuo kaunti-inĩ ya Kajiado arutwo 170 nĩ a gĩthomo kĩa Ngumbaru hamwe na oho 7. The answer sheets have names of candidates. When there's a hardship situation, they do it on the question paper. So all those who are not registered will be able to do their exams on the question paper and treated as a hardship condition. And all learners should be able to sit that exam, whether registered or not, being the last KCP. Nyeri Central, aria mekuo nĩ a class 8 nĩ 2,716 na aria mekuo KIPSEA nĩ 2,863. Acio nĩo mareka kĩgeranio. Mwena wa ũgitĩri nĩ twĩharĩirie mũno, nĩguo nĩ ũrona na thigari ci haha thutha wakwa. O cukuru tũmĩhete thigari 2 na nĩ tũkũhakikisha atĩ gũtinaiywo kĩgeranio. Tũgũkĩte kũhakikisha atĩ kĩgeranio ti tampered with, and I'm very impressed nĩ ũndũ nĩ ndero nĩ mũnene wa borithi
kinya security team mena andu 150 aria mekorwo makithiururuka makorwo makirora kigeranio na nitwagia na assurance na arimu ati gutigokorwo na maundu ma cheating na kuma moigerani ni meguthiururuka station ciao mavote gukorwo magithii na njira njega. Distribution has taken place. The security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known for delivering clean exams, and this year as well will make sure that is the case. Ugena kuarogamiriri eri ademu iria arutwo atano a thukuru wa Arap Moi thiini wa kaunti ya Uasin Gishu makuire thutha wa gataru kao gutonyerera mai-ini ni manyitetwo magitanywo kuhingurirwo thitango. Hindi yo mwandiki mukaru ministry ya githomo Belio Kipsang ni acerete cukuru-ini ucio na guthurima mihango ya kigeranio igithie na mbere. Arutwo acio makuire muthenya wa Jumamothi. I also had an opportunity of visiting Arap Moi Primary School in Ainapkoi, which, as we are all aware, were affected by an accident where we lost 5 children. The one kid who was in grade 6 and who was taken to ICU was discharged yesterday and was available in school today. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nerekereirie migunda iria ikuhuthika tabarira-ini ya waki wa nyumba cia thirikari niguo kuhingurira andu ethi mieke ya mawira. President William Ruto ugite kaunti ya Kiambu ni kuguneka na njira ya gwakirwo thoko ingi 23 ondo mona kwanjiririo kwa iganda cia guthondeka magetha ta waru na nginya mboga niguo kuongerera mbeca iria arimi mathukumaga urimi-ini. Iganda ici ikwambiririo mugunda-ini wa ruhonge rwa Kalo Muguga ta uria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Hata wa mama pia. Mifagone aliro ya uria kaunti ya Kiambu kugunekana gwakirwo ceceni ya iganda ya Agri-City na muoroto wa kugacirithia urimi matura-ini ma Kiambu na kuongerera umithio wa mbeca iria arimi mathukumaga migunda-ini yao. Kwa na matatizo ya njaa. Sasa wacha niwaeleze mambo. Si niliwaambia njia ya kutatua hii matatizo ni kwenda shambani. Kiria gietereirwo ni ruhonge rwa Karo Muguga kuheana gicunje kia mugunda wao niguo gukinyaniria tabarira ino. Umetupatia zile za ESP pamoja na the 7 major market, total 42 markets. Your Excellency, sisi tuko tayari in the next 2 weeks soko zetu za ESP ziko tayari kuanza kutujengea. President William Ruto ugite wona mugunda uyu wagaywo magetha maria maumaga kaunti-ini ino maria baga gutwarwo kuo na kuongererwo riri mbere ya mendetio. Kabla ya December, kabla sijaenda Christmas nakuja kuanzisha hiyo manyumba. Hapa Kikuyu tunataka kuweka nyumba 5,000. Na nyinyi jamaa muanze kujipanga, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji pale architect, tunahitaji engineer, tunahitaji quantity surveyor. Oho president ugite kaunti ya Kiambu ni kugunekana gwakirwo thoko ingi 23 niguo kugacirithia wonjoria na ahuri biashara anini madanduke. Hakikisha kwamba Kikuyu, Kiambu, Kenya inabadilika. Gavana Kimani wa Matangi ugite ni arekereirie migunda ya kuria nyumba cia thirikari igwakwo tabarira-ini iria iratanywo kuhe andu ethi mieke ya mawira. Na kuomba waambie watuletee wale contractors. We have been waiting up to today. Watuletee, tuko tayari. We have picked on the site already, Your Excellency. Tunasubiri, tunataka hao vijana waanze kazi, Your Excellency, and we are ready. Your Excellency, nataka nikushukuru sisi hapa Kiambu kuzunguka yote vile tulivyo. Sisi ni beneficiaries wa hizi barabara zetu zenye umetupatia kadhaa. Tunaomba Your Excellency zile zimebaki ndogo ndogo utusaidie zimalizike, tuko nazo kadhaa. Hari gukinyaniria tabarira ici mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icong'wa augite ni mekunyitanira na honge cia thirikari iria ikonainie na tabarira ici niguo cianjiririe na ihenya. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Bururi wa Kenya ni wanjitie guthondeka thimu
President William Ruto ni aruguritie kiganda gia guthondeka thimu guku bururi-ini kiria kiri mwena wa Athi River county-ini ya Machakos. Akiruguria kiganda kiu kiria giguterefoni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom, President augete nigikugacirithia mieke ya mawira na kuhe muingi mweke wa kugura thimu cia kiriu nicio smartphones iria ithondekeirwo guku bururi-ini. Mwena wa Athi River county-ini ya Machakos ni kuo thimu iria ithondekeirwo Kenya iri ithondekagirwo na o thimu irendagio ciringi 7,500. Gwakwo gwa kiganda giki ni gukinyanira gwa kiraniro gia thirikari gia kuhagika kiganda gia thimu bururi-ini iria irendagio na thogora wa thi ikiringithanio na thimu ota icio iria ciumaga nja ya bururi. When I see 300 Kenyans employed in this facility that will produce 3 million devices, and those 3 million devices will be 30% cheaper than if we had imported them complete as units. So we have the benefit of jobs for our young people, and we have the benefit of a much more affordable product. Aria matari no hoti wa kugura smartphone cia thogora wa iguru ni megukorwo na mweke wa kugura thimu ici iria cikiritwo rurende rwa e-Citizen niguo enecio mahote gukinyira motungata ma thirikari na njira huthu. So hii simu ambayo ni ya karibu shilingi 7,500 kuanzia Januari tunataka iwezekane mwananchi alipe deposit ya 1,000 na hiyo ingine alipe polepole shilingi 20 kila siku tukienda mbele. Ndio wananchi wengi waweze kulipa hii simu. Kwa ihinda riri thimu ici ni kunyitithanio iranyitithanirio guku bururi-ini thutha wa icunje ciacio kugurwo nja ya bururi, no thirikari iri na itanya ria kurehe mutatara wothe wa uthondeki guku bururi-ini. We want now the parts that we are currently importing. The next stage is for us to manufacture many of the parts here in Kenya so that we create more industries to work with this as a value chain. And we must target that at least in the next 5 years, every Kenyan must carry a smartphone. Thirikari ni igurite iPads 100,000 kuma kuri kiganda kiu iria ikuhuthika ni maafitha a ugima wa mwiri guthiururuka matura-ini guthurima ugima wa mwiri wa muingi. And we are well on course in making sure that by the end of this year or shortly thereafter, all government services will be available online. Itanya ria thirikari ni gutigirira ati tugikinya mwaka wa 2025 andu othe bururi-ini ni megukorwo na thimu muthemba wa smartphone iria ri no hoti wa gukorwo na internet oguo kumihuthira miturire-ini yao. Rere muthamaki wa Ngeretha Philip Charles wa gatatu atanyetwo bururi-ini kwambiriria muthenya wa rucio. Mamwe ma maundu maria mareyumiria ni kiririkano kia maithori kumana na mitangiko iria njamba cia wiyathi ciatungirio hindi ya wathani wa mukoroni. Matigari ma njamba cia mau marenda muthamaki ucio wa Ngeretha gwathana mariho hathara iria matungirio ya gutunyo ithaka kunyamario hamwe na nginya kugurario. Aingi a njamba ici cia mau marauga matigirwo mekonotete na mationire umithio wa ithaka iria maruagira ona gutuika ni monire wiyathi. Tugikora thoitwoetie wanyoikia kiuga nĩ irutwo cia ndegotire wairegio toire. Ona akorwo maundu mothe maria njamba cia mau ciatunganire namo githaka-ini makirũa wiyathi no mariganire. Waninire mbũri na ng'ombe gĩkũyũ gĩkaumĩrĩra kũu. Nyĩmbo ici na ingĩ nyingĩ nĩcio imaririkanagia menyamarĩko hamwe na mĩtangĩko ĩrĩa matunganire nayo. Tuigwire tha mwathani tuigwire tha. Aya nĩ amemba a gĩkundi kĩa mau kuma Kaharati kaunti-inĩ ya Murang'a makiririkana mathĩna marĩa matungirio rĩrĩa mũthũngũ akinyithirie magũrũ make bũrũri-inĩ wa mũndũ mũirũ agĩtahĩra kĩrĩa gĩothe endaga na agĩtua mũndũ mũirũ ngombo. Makiri ma andũ marutũrũrirwo mĩciĩ-inĩ yao na magĩtwarwo icagi-inĩ kũrĩa manyariragwo nĩ nyakerũ inde magitua matua ma ciigana ni ciigana. Twakirwo gicagire tugikianio murango mwe niguo twageraga kahingo hiringi ya huhongo koinire-ini wothe tugathi gutira nugitana barabara ici ng'we ng'urona twenjaga na noko ici ng'urona guku karigo-ini ri
kwejana noko guo kejana noko na ndungionirwo witirite uguo ni kuhurwo harahara ici cione mũrathiĩthiĩte Mũrang'a na cia gũthiĩ kana ho na cia gũthiĩ Mũthithi cienjetwo nĩ andũ na noko bara ya mau yarĩ itũ na Mũngeretha nĩgetha atige gũtũtua ngombo. Aingĩ nĩ arĩa matuire matua ma gũtirĩ wa iregi ũtũire na makĩingĩra mĩtitũ-inĩ kũng'ethanĩra na mũthũngũ makĩhocia ũteithio wa gũthiganĩrwo kũhe irio na maĩ kuma kũrĩ itungati iria cianyitagĩrĩra wĩra wao. Kũrĩ andũ makĩrire mũtitũ magĩtuĩka acio me mũtitũ no marĩtungata na gũkũ mũciĩ nĩ kũrĩ ndungata iria matungataga na magĩtungataga maingĩririo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩmathi. Rĩu niĩ rĩ niĩ nĩ irio ciarugagwo ngaumagaria ciarugagwo nĩ mami ũrĩa ũnjiarĩte arĩa mũrũ wa maitũ erĩ nĩ makuire mũciĩ ũcio ũgĩcinwo tũgĩtigwo tũtarĩ gwa gũikara gĩcagi nĩ macoya twakire tondũ tũtiarĩ gwaka na tũtiarĩ handũ tondũ nĩ twarugĩire itoi ũguo twarĩ anene itoi kũrĩa njiarĩtwo nĩ kũrĩa ndoimĩte rĩ kwarĩ na anake atatũ mathiĩte mũtitũ na nĩ ithuĩ twangatwaragĩra irio rĩu niĩ ndakĩhũrĩirwo na kũu gwitũ kĩria-inĩ tondũ kaharatĩ njũkĩte ndĩ ngũtunia. Ũrũmwe na ndũgũ ya arĩa matuire matua ma kũrũĩra wĩyathi ciamatirio nĩ muma kũrĩ arĩa manyitire itemi matangĩaumbũrire kĩrĩa maiguithanĩirie ona mangĩoragirwo. Anyuaga ng'ung'a nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩithũrire hitho ĩrĩa twekaga ya ng'una tondũ aciari aitũ nĩmanyitĩtwo nĩ Kĩnyata na kaheo ng'una na konio ũrĩa tũgwĩtia wĩyathi nĩguo na njiarwa citũ ciothe ithuĩ njiarwa cia athuri acio rĩ nĩ twakĩnyuire ng'una nĩguo na ũngĩahũrirwo nĩ mũthũngũ ũhũrwo kana wĩkwo atĩa kana wĩkwo atĩa ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoigire nĩ ũnyuĩte ng'ung'a tondũ nĩngatũragia hitho ĩyo yanyu nĩyo tũrenda kũmenya. Niĩ nĩ kwaria marĩ nĩ twanyuire muma na tũgĩtuĩka nĩ tũtwaragĩra imaramari irio na mami ndatigagwo barabara ũguo na irio macũrũ njohi irio cirugĩtwo ciothe mikimo cia kila aina rĩu magaikũrũkia na kũu mũhuro marimainĩ mao na hatirĩ mũndũ ũngĩnjũria na nĩ tukũ kĩndũ thaa kenda nĩguo tũgũthiĩ nĩgetha maumire rĩu moke meke ate andũ metoro. Na kuona mbara ĩragwo ndĩrĩ mwago arĩa meheanire gũkũra bũrũri kuma moko-inĩ ma mũkoroni moragirwo marĩ makiri ĩndĩ kũrĩ matigari ma njirũngi arĩa matũrĩtie irema cia kũrũĩra wĩyathi. Tũkaga tũkahuhĩrwo hwiringi tũkoina tũgathiĩ kwenja mĩtaro kũrĩ na twathiaga thaa 11 ĩkĩrũgano thaa 10 nĩguo twarekagĩria 11 ĩkĩrũgana ũngĩacereirwo ahũragwo ihoko rĩa itarĩ wona niĩ tani ũguo gũkũ gwĩcuna ndahũrirwo na ndarĩ mũirĩtu ndiahikĩte hĩndĩ ĩyo ndahũrirwo thakame ĩgathirĩrĩka ĩgathiĩ nginya ta kũu. Mũthũngũ akiuga kanyamũ gaka nĩ kahũrwo gatuĩke nyama gaka na kanyamũ gaka gatingĩũragĩka gakĩorwo ciuma gakĩhũrwo njigĩrĩire handũ ũguo haya rĩu ndacoka kũigua kaka ndiacoka kũigua ruo rĩngĩ thutha wa ũguo mĩkiha ĩno ĩgĩũka ĩkĩimbĩra rĩu mũrimũ wakwa ũyũ ũnduraga ndahota rĩmwe gũkoma nĩmwo nĩ gũkĩra ta guoko gũkũ gwakwa nĩ kũinĩkire gũkũ nĩ kũinĩkire yĩndĩ na nĩ tuonire thĩna mũingĩ ndĩ ũmwe. Thutha wa mĩaka 7 ya mĩnyamarĩko na mathĩna maingĩ mũtitũ-inĩ mau nĩ atoririe mũthũngũ ona ĩkĩrũaga na kabanga na itimũ rĩrĩ mũthũngũ arũaga na mĩcinga. Mũthũngũ nĩ twamũtoririe na atoririo nĩ Kĩnathi na Njendurukago na ũngĩ wetagwo na Tenjagwo acio nĩo natoririe tondũ nĩo natonyirwo nao mũtitũ. Arĩa meyoneire mũthũngũ akĩinũka marauga ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ciamenyire wĩyathi nĩ wakinya kumana na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bũrũri wothe handũ Kenya ya rũma. Ndũhi ĩrĩa yarĩ gũkũ rĩ ũngĩakorire andũ ũngĩakorire andũ gũkũ ona wendo ũkaigua wĩyathi ũyũ witũ tũtianengereirio na gathani gacoka gakĩigua hĩtĩri ũyũ twawonire na thakame na mwana wa irigithathi na wa itiema
tugakiuga ngamia ona nyamo yare theka itamenyire wiyathi ni waheanwo ni uria kwarurite gutakire handu mundu athiaga na kwari kuru muno na nakiunira ngutito na gikeno kinene muno tondu Kenyatta ni agithaithirie andu akinera ngwingire ki gutito ni twaheo wiyathi na riu twakina gikeno ki tondu andu ni narekererio aria nari na nyani aria nari na kuninira ona heru ithono ina aciari tigai kuthaka. Uhoro wa kieha ni ati aria mari mutitu maumire o uguo na njiarwa ciao ituraga ciekonotete kuona gutiri umithio arwiriri a wiyathi monire marauga ithaka iria marwagira monire tu o ikigayano tuturaga twicionje na tutiri ngundu uturagia atiriri kana ni twaheirwo wiyathi tondu riu wiyathi ni wake aria no ire wiyathi ni nyitire na kinyita na kinyitani ona rwire wiyathi ithu tutire kindu tuonaga angi matunyura migunda angi ungimona riu na angi ungiona muthuri ringi ukura ikarite o riu taithio ni tari uri ithu turi andu akuheo irio na guteithio migunda twaheirwo na gugukereni ona riu tutire twaheo tuturite turuireire. Icera ria muthamaki wa Ngeretha guku bururi-ini riu rikirehe kamweneni kamwe hoko kuri magana ma matigari ma Nairobi aria mari muoyo na bururi uyu wina wiyathi na matuheire wiyathi uguo karibu no ndimwire hathara iria twathire tugikinyirwo mĩciĩ yothe na indo ikininwo cia thakame ng'ombe na mbũri hathara ĩyo no agĩtũrĩhe. Aingĩ a njamba ici cia wiyathi marauga gutire ciringi monire kuma kigina kiria kiarekereirio ni thirikari ya Ngeretha na marenda muthamaki kumaiguira tha na acokie guoko kumana na hathara iria Mungeretha atungirie mau na njiarwa ciao hamwe na utonga wao wothe uria woreire thi. Tuturaga turagio ni ciana citu inyuire kamuri andu akigua ati muguthie kurura githaka na gitikona na gitireho tukatwarwa githaka tuone kana tukiage tondu mundu alicinda cimbaga acimbe na akagetha okanio kia tuteithie na ririkane ndungata cia mau aitumia aria akuru na athuri aria akuru tie riu taithwe ni njiaro ciao na ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo mathĩna-inĩ mothe nĩ ithuĩ tũkomeire mathĩna mothe nona riu tugukioya okari agituone na turirikane Ngai amahutie na inoro Ngai amurathime muno na ringi na muthereme. Hindi ya icera ria muthamaki Philip Charles wa gatatu uria nyina atwekire Queen wa Ngeretha icera guku bururi-ini njamba cia wiyathi hamwe na bururi wothe wetereire kuigua na kuona ciiko cia muthamaki ikonainie na kiririkano kia menyamariko na mitangiko iria Mungeretha atungirie mundu muiro bururi-ini wake uria wari wa iria na uki. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Twacokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ riboti ikionania menyamariko iria andu acio mahĩtũkĩire rĩrĩ tũgĩetereire muthamaki akorwo ikinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Mwĩroreri tũkwamba tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracokereria na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ituge tũraranĩria na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Fatuma Chege. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na Viusasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Sasa
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Hello. De keno tauni. Ate kana keno ni tauni. Taigua yuyu. Doi keno ni tauni ri rakura na ihenya. Fiu pororine wa Kenya. Ah, sasa tutirega ime. Niwe ndacokia keno. Ndukauge yaga yandirwo na ndia kwirire. Kundu ti kungi. Guku ni na Wiri Gardens. Keno tauni iri ohaha. Na no mita 500 tu kuma barabara ya guthie Murang'a. 50 by 100 turakwenderia 1.5 million. Peke yake na site visit noro muthenya na ni free. Tucerere wafici Juja City Mall second floor. Kana hore thimu namba 0710 520 520. Craven Estate ni mrako hemweke wa malipo pole pole. Na Wiri na Craven Estate. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Maridadi Motors Limited, ahotani agaranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako menyithia ate wina mweke wa kuigithia biashara kunao weonagira faida o mwisho wa mweri. Murimi reune hende ya bonus na bonus yokaga rimwe mwaka. Igithia biashara kucia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ureinukaga kihuhaga tumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makeria ciegie investment macerere Ridgeways Kiambu Road thimone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kuivaga. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Iyo bwana leo umedunga dunaka msanii. Umeenda kudrop album nini? Leo ni kwa malotu. Chikini hizo odds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo ya katikati singeka kichwa itajiba. Buda nakwambia odds hapa ni bidii yako Buda. Wangu umetambua. Sawa. Pata odds moto moto. 100% welcome bonus. Start the game. Markets kibao.
Wow! Na kama beti inaungua, unakash out kabla ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Ruka juu, nimeka kichwa tu na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Tunaangalia sana mambo ya quality kwa sababu tunapima our raw material, tunapima mambo ya aflatoxin na pia moisture content. Tukaanza kusiaga wimbi peke yake, then by 2012 tuliintroduce unga ya ugali na hizi zingine za uji kama muogo, mtama, mawele. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Ahori biashara aria marutithanagia wira na ruhonge rwa mbirarũ cia Ngeretha Batuk, Laikipia na nginya Samburu ni moretie King Charles wa gatatu uria utanyitwo gucera guku Kenya kwanjĩrĩria muthenya wa rũciũ gwĩtĩkĩria mbirarũ icio guthie na mbere na mathomo mao mwena ũcio. Ahori a biashara aya maugĩte kũhetũkĩra mbirarũ ici makĩria ma ciringi bilioni 3 nĩ ihũthĩkaga taũni-inĩ ya Nanyuki, ũndũ ũrĩa ũteithagia kũgacĩrithia ũtonga wa Nanyuki kũgerera wonjoria na ũgendi. Ithuĩ community ĩrĩa yama, ithuĩ nyũmba yake yama, na takorwo hena nyũmba ĩngĩ nĩ ũke tumenye nĩ ĩrĩkũ, na makĩria mũndũ kauga atĩrĩ thirikari ĩmoere ikinya na makinye njera. Nĩ turonire athũngũ arĩa makĩhũrwo ha taũni, tũtirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũthũngũ akĩhũrwo, andũ mebangĩte kũmũhũra. Koguo nĩ turauga atĩ ona acio marekire kĩko kĩu ũguo nĩ moerwo ikinya. Wa kerĩ andũ marinda makĩhũra Batuku gũkũ makĩhũra athũngũ ayo ũguo Batuku nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra agithia kĩia agĩkorwo ũtagĩrĩire agĩbutwo kũrĩa nĩ turona atĩ mũthamaki wa Ngeretha nĩ aroka Kenya wiki ĩno, na ithuĩ nĩ turauga no twende mũno korwo marutĩte document ĩyo ya Defense Corporation na mĩca-inĩ nĩgetha British Army yenderee gũkorwo ĩ Laikipia, nĩgetha ithuĩ business community ya Laikipia yenderee gũkorwo ĩkĩbenefit na activities cia British Army Laikipia. Nĩ mathondekete mathukuru, nĩ matwaru mathukuru ta matandatũ magatũcimbĩra borehole. Irathi ta haha DB Ndũrũri ndanamatwara, irathi magatwakĩra mabuku nginya library cia ciana. Niĩ no nyone kĩguni kĩnene mũno nyonete harĩ British Army. Niĩ ngacokeria Ngai ngatho, ngoiga ũyũ ũramaingĩrĩra nĩ mũndũ mwendi mũtegeti na nĩwe ũĩ thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wao ona nĩ mũndũ toĩ Nanyuki, nĩ mĩkore ya Nairobi o ĩrĩa ikaraga handũ, tondũ na Kenya no nĩ twatuĩkire tũrĩthondekaga mbeca na andũ nĩo maroka kũmahũra. Tũtũre kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩranĩire ngirimiti na ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũrigitani wa mũingĩ NHIF nĩguo kũheana motungata matarĩ marĩhi kũrĩ bamĩrĩ cia kaunti ya Murang'a, mũno makĩria iria itarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra marĩhi ma NHIF rungu rwa mũbango wa Kang'ata Care. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra thaĩri ĩno, gavana Irũngũ Kang'ata augĩte bamĩrĩ 38,000 nĩcio ikũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ, namba ĩrĩa yongereirwo kuma mĩciĩ 20,000 ĩrĩa yandĩkithĩtio mwaka mũhĩtũku. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa NHIF nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, akiuga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩtongoretie harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wothe nĩguo UHC. Mũndũ arwara wakoma kana wa gũkoma ndũkũrĩha, whether nĩ thibitarĩ Murang'a kana nja ya Murang'a, whether nĩ private kana nĩ ya thirikari. Wa kerĩ nĩ teithagia na magego, wa gatatũ nĩ gĩteithagia na macicio kana maitho na ũthĩnjwo wĩna kandi ĩno, na kandi ya kawaida ya NHIF ndĩkoragwo na maũndũ ta macio. Wĩrutĩri witũ ithuĩ andũ a NHIF nĩ atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere kũmahe service njega biũ na kũhakikisha universal health coverage Murang'a nĩ yakinyĩra andũ othe ũndũ marĩhotaga. Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, ndĩri ya iria ya Ol Kalou nĩ ĩgĩte na arũgamĩrĩri erũ arĩa macagũrĩtwo nĩ arĩmi gũtongoria ndĩri ĩyo. Hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka, arĩmi nĩ magĩte na mweke wa gũcagũra madirekta atatũ, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩgarũra ũrũgamĩrĩri wa ndĩri ĩyo rĩrĩ mĩhang'o ya kũmĩarahũra ĩkoretwo ĩgĩnyitithio thing'a.
Nderi ya iria ya Orukaru ikoretwo igomirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa iria rĩrĩa ikoretwo ikĩũngania kuma kũrĩ arĩmi kumanagia na ngombo cia kũrahũra nderi ĩyo, no mbeca ici ikaga kũhũthĩka ũrĩa ibatiĩ. Mũndũ ndarũaga na matharaita mene, arũaga na matharaita make, na ingĩũrio na andũ arĩa maratigĩte kambuni ĩno magathiĩ gũtwara iria kũndũ kũngĩ macoke. Na rĩu ona gũtuga kũrĩ na mathirĩ ikoretwo he tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa thirĩ, nĩ tũrakinyire handũ na Ngai arari tũrahoya mũno Ngai na tũragĩa na njĩra ya gũtũma thirĩ ũcio ũrĩa tũrĩrĩhaga na tũratuĩka rĩu tũracoka kawaida thutha mathĩna macio ma gũkorwo twagĩte mbeca ihinda iraihu. Mathirĩ mau marĩ maritũ tondũ mathirĩ makombagwo kana makombetwo, arĩa magĩtagia mathirĩ matakwamba kũrora wega kana kwĩna ũhoti wa kũrĩha. Gũgĩkinya handũ rĩu gũgĩkorwo atĩ twendia iria rĩa mũrĩmi, mbeca ciathi bengi no gũtinia ĩratinia mbeca ciayo. Na nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, arĩmi arĩa mendagia iria nderi-inĩ ĩyo nĩ mathurĩte atongoria erũ na mwĩhoko atĩ nĩ megũteithia kũrehe wathi mwerũ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa nderi yao, o ũndũ ũmwe na kũmĩkũria. Madirectors aya arĩa nĩ hamwe na Mũcina wa Nyaga, Judy Wanjirũ na Elizabeth Mwangi macagũrĩtwo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo theri thutha wa arĩa marĩ ho kũhurũka wĩra. Ngoretwo ngĩrũĩrĩra ũhoro wa kambuni ĩno mĩaka mĩingĩ, no ngoretwo ngĩmĩrũĩrĩra ndĩ mwena wa nja, no ndĩratua itua nĩ wega njũke hũranĩre gĩtĩ ta director thĩinĩ wa kambuni ĩno, nĩguo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩhũranĩra namo ndĩ nja ngorwo ngĩhũranĩra namo ndĩ gũkũ thĩinĩ. Nderi itũ nĩ rakoretwo icokete thĩ mũno makĩria, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcokia kambuni itũ icoke harĩa yarĩ tene. Rũrĩa ngũmwĩrĩra ũndũ wa mbere nĩ kwenda fight na corruption ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhotomia nderi itũ na tũkaga gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa arĩmi itũ mangĩkorwo makĩenda. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao taũni-inĩ ya Orukarau, mũikarĩri gĩtĩ wa nderi ĩyo Samuel Mwangi na arĩmi mataririe mwĩhoko wao wa kuoneka ũgarũrũku. Tũtingĩamba kũgũithia iria rĩa mũrĩmi, nĩ kũmenya harĩa tũraumire, coke ningĩ twathiĩ kũgũithia mathogora, arĩmi itũ no makue ngoro mũno. Twanyite na arĩmi thĩinĩ wa nderi ĩno itũ nĩ tũgũthiĩ kũnene na nĩ tũgũtuĩka andũ a gũteithĩka. Nderi itũ nĩ tũmĩhokete, nĩ gũcoka riri wayo wa tene tondũ maũndũ matiaga gũka, no mũndũ ndatiganagĩria kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Arĩmi mahinyĩrĩirio kũigithia na thothaitĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithia ona kũgunĩka makĩria na ũteithio ũrĩa ũheanagwo nĩ thirikari. Ngiriboti Inooro TV kuma Orukarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na rĩu tũkĩingĩra riboti-inĩ ya itugi, Profesa Fatuma Chege arauga rĩrĩa andũ aingĩ magĩire na nyota wa kũmũmenya nĩ rĩrĩa amũrirwo gũtuĩka mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Gĩturwa gĩkĩ kĩamũheire mweke wa gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa ahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ wake ta mũrutani, itemi-inĩ rĩa kũrehe ũigananu kũrĩ arutwo othe gũtekũmakania kũrĩa maumĩte kũgerera mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. Imwe cia mbica iria igemetie mũciĩ wa Profesa Fatuma Chege nĩ cia hĩndĩ ĩrĩa atungatire ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo hĩndĩ ya wathani wa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta. Tugete mweke wa kwaranĩria nake hĩndĩ ya rũtha rwake kuma University ya Kenyatta kũrĩa athomithagia. Waigĩrĩra tray ya matumbĩ hau igeteithia. Na tondũ arĩ rũtha ndarĩ na ihenya, tũkambanĩrĩria nake mũthenya wake na haha nĩho aratũtambũrũkĩria rũgano rwa mũtũrĩre wake. Arauga nderĩgĩrĩire kwamũrwo gũtuĩka mwandĩki mũkaru, no wĩra ũrĩa wothe anaruta aurutaga kĩhinyo, na hau nĩho arauga hamũheire maciaro ma gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Ndũgatinde ũkĩhe andũ ũhoro wa wĩra waku ũkĩmeraga niĩ ndĩ njĩkaga na ona arutwo university noguo ndameraga ngĩmathomithia ngamera uma na kũu nja. Ndũgatinde ũkĩraga andũ anga ndĩ na masters yake, ruta wĩra waku andũ makoragia he ũcio nũ. Wambĩrĩria na kũmera we wĩũ, wahota gũthogothania maũndũ moragie ũcio nake atwĩrire na masters ya ngari na PhD, ona mawĩra maciruta rĩu ndathiĩte yo ya PS.
ndaicokaga kuigua ati andu mahakanaga makenda kuguruka. So na ngaroro na itanathie gwikwo vetting thimu ndahuragirwo. Aheirwo wira uyu ihinda-ini mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo manyitithitio thinga na thengia wa uregani uria mutaratara wa CBC watungitio hatiari undu ta nganja no nginyagia ungiakinyanire. Already Odhiambo ni augite change ino neno ni cikwenda gwikwo. Magoha nake agitwira what we want ni kumenya kungikika atia. How can you don't just say change this. How can we change it in a cost effective manner? Tungiaga gute kioni kiu gia CBC na tumenye uria roiga muciari akorwo ari gatagati-ini ko horo uyu mwarimu nake hau manyitanire, then all will be well. Wira mwingi uria marutire wari wa kwarira mithingi na guthurima ukinyaniru wa mutaratara uyu mathukuru-ini uria muoroto waguo ni kurehe wigananu kuri arutwo othe. Ni hari na kwaga kuiguana uria arutani na aciari mangirutithania wira, but gakiuga all is not lost tondu CBC ĩrĩ oho nĩ tũiguithanirie twĩ bũrũri atĩ ciana no mũhaka ithome gĩthomo gĩa gwĩka na kwĩrutĩra wĩra. That's the most important thing. There are various ways of skinning a cat. Institution yothe ya thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu taugaga angĩkorwo ĩno nĩ secondary school na hena ciana ireka carpentry kũrĩa, why must that secondary school ask to have a workshop? Matingeshi ya guku. Mutorire-ini wake wothe atwiri ari murutani na athomithitie ikiro-ini ciothe kuma cukuru cia muthingi, secondary o nginyagia university kuri arathie na mbere na guthomithia riu. Ndathie to ndandikirwo grade ire ya the piu thini wa university na ndiwe kani umiwi etagwo graduate assistant, uteithagiriria arutani aria angi marathomithia ku. Iyo nio ndandikirwo. The lowest ndiari nginya house allowance kana ki. Gicoka ngiambata ngathi gituika tutorial fellow kaheagwo kirathi here and there guthia guthikiriria arutani magithomithia na ninga heo to subject ngathomithia. Ngigika masters na ngigia scholarship ya guthi University of Cambridge. That for me was a milestone. Ino nĩ gatagati ka bica iria Professor Fatuma Chege endete muno tondu kuma kuri mundu utetikitio no akinye ikiro ici atwikanetie na akahumbwo thumbi. Hindi ya my father onaga ihe tariu ni ugaga in the family akauga na agatuorotera ng'ania niwe ugatwika ndagitari kana shati yakwa ngwendia kana ki niwe ugatwika no kiundu gia cenjirie ndimuraga bica-ini uria asmairite andorete ngamenya we hari undu wekikire. University-ini ya Kenyatta atwikire mutumia wa mbere gutongoria honge itiganite na guku guothe akinyaga ni undu wa wira wake kumwaririria. Kiambiriria gugithomithia riu ndina PhD. Ma professor acio makiuga ni makwenda nie nduike head wa department. Ngimaka ani athuri akuru maturaga mathomithagia ngimera nie wira tocio ndingihota. Makirehe agenda kwa dean akiuga she has not reached that level. Makiuga ithuĩ tũmũĩ athomeire gũkũ nĩ tũĩ nĩ akinyĩte, magĩthiĩ nginya kwa VC. Makiuga we want Fatuma Chege to be our head of department. Niĩ ndaragwo na nĩ andũ arĩa gũkũ nyonaga magĩtwo head of department. Chairman nĩ athuri mena mbuĩ na macicio manene mandikite mabuku. Riu kucoka kuga ati we urokire niwe gutwika chair niona ni gwitigira no ngeciria hari undu monire mirutire-ini yakwa ya wira. Ndagikire campaign na ngeingira the first female dean of the School of Education in Kenyatta University. Ngwiciria ona riu turaria bica yakwa no wekoragwo ri ya female wa bicio na ni ndagitwarithirie koragwo ri miaka 2. Ni akenagira mogaruruku maria anacangira kurehe ruhonge-ini rwa githomo na uthuthuria uria ekaga ukoragwo uri wa kurehe wigananu kuri ciana kugerera githomo. Maundu ma githomo ngirehe ngicokia conferences ciorite
Gishokia students seminars, masters, to ithuĩ twathomithirio na gwĩka seminar na nĩcio iheaga mũndũ hinya wa kwaria na gũsharpen meciria maku Gishokia. Na research ciakwa ikoragwo gũthiĩ vitongoji duni icio nĩkĩ kĩragiria gũthomwo na how poverty affectaga gĩthomo kĩa andũ. That has been my focus. Kĩenda gũkanariganĩrwo harĩa ndaumire na kũheaga kũmagĩrĩria ciana iria ireona ta ciana maundu maritu gutire mundu takorona undu wake muritu hiya no gukire amwe makirituhagirwo muno kuma rugano rwa muturire wake nimenyete wega mwana wa kairetu ndari arakinya hari agirire na ucio augaga ni murigo wake gutindika nginya hari ekuhota haria urugamite umuthi hatiramakania vata ni ukorwo wĩrĩte atĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka mũndũ wa fulani na koguo ndarora na thutha nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke ona mũthenya ona ũmwe ngariganĩrwo atĩ twaikaraga majengo erutĩire gũthiĩ na mbere kũnyita mwana wa kairetu guoko muno akimathomithia kugerera githomo giake kia muturire niguo marihi mao maiganane na kio kiria mekiraga muturire-ini. Ndoraga utongoria wa bururi ngauga airetu ayo the turerwo turanyitirira niki kiramakinyira hari handu marahurirwo breki koguo matire marakinya haria potential yake uhoti wao ndurakinya githimi makinyaga handu magathimirwo. So nie no nyende ukorwo ndigitugi kiu gya kuririkanagia aciari na ciana cia iretu na nginya na ciana cia and the men to support the women. DKU ndari chair wa he for she koromanagirira na arume aitu kumeraga turi anyu tunyitagirire imugithie kuria murathio na mugithie guthurwo hari ukauga ni ndenda deputy wakwa korwo ari mutimia. Tafarira-ini ya ituge tugetambura Professor Fatuma Shege njitagwo Gathoni wa Jehia. Na tugecokereria Rware FC kuhura Marafiki FC bao ithatu kwa ĩmwe mbĩtĩka-inĩ iria marathakĩire kĩharo-inĩ gĩa Kĩnunga. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ndera igegere nene taisio. Unaenda gukua mbembe? Mbembe njega. Ukurugera guku? Guku. Na ukage kainge? Mbembe guku ni nyingi? Guku itengethira? Kana ni urenda ingi? Reke njiga none ici. Murimi wa bebe riu kwina dawa ya kwihokeka ya kurua na ngunga nicio fall armyworms iria citharikagira bebe ciaku. Dawa ino itagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Uhiriria Belt mimera-ini yaku rucini ona hwaini tondu nirio kigunyũ gikoragwo gikiria ukinine kaimana. Belt SC ni ironeka agrovet-ini yo hau hanyu. Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka turakwira atiriri hatiri fatara wa kea gya kugikari uguo ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene kea giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makete kea-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kea giki
ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage promito nyumba ikoro yaku aikoro wina kia wirigiro aikoro nda kurikiria urikiririe nigetha wigire na mucio waku maundu maku mathina be okoro makigacira. Promotional Limited, they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira. Arania na Promotional kwetukira 0729 506 506. Promotional Limited, they are delivering the promise. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit waria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩvata. Mũrĩega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads. Nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka kwendithĩria arutwo a class 8 na form 4 ũhotani igeranio-inĩ ciao. Arutwo aya nĩo atongoria na ahũri a biacara a rũciũ. Atĩrĩrĩ we mũrutwo, ririkana kĩrĩa gĩothe ũthomete nikio ukagerio nakio gutire undu ungi mugeni. Hamare twajitagwo James Masharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ona nini gwendithĩria arutwo othe a form 4 na class 8 success igeri-ini ciao. Oho njokeri arutani othe ngatho o haria mari nikunyita itemi inene muno hari kuharĩrĩria arutwo aya wega. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Niki kiratuma ũrore nduraconoka nĩngwĩrire nĩ ndĩrabatara andũ angĩ a wĩra na wandehera andũ anatu. Andũ arĩa mathombagĩra mũno kana mainterfiaga mũno na kĩhiko gĩa ciana nĩ atumia. Ithe hau tũtiretekania. Rĩthivia naku thĩiniĩ atĩ Shari ndweterere. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Twacokereria tugutwara iharo-ini guku na kuomenya uria maundu maikaire. Mubira wa maguru no wambĩrĩirie kuhĩmbĩrio nĩ athaki na macambĩki matũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mũgarũ na mĩaka mĩhĩtũku rĩrĩa mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũtararũmagĩrĩra mathako mũno. Anyiti itemi honge-inĩ cia mathako onao marauga mũtugo ũyũ nĩ ũcenjetie na rĩu athaki a kuma kaunti-inĩ icio nĩ maraingĩrio kamĩtĩ-inĩ cia mathako ĩtiganĩte. Bica ĩrĩa ĩroneka ũmũthĩ iharo-inĩ nĩ ĩhete andũ ethĩ mwĩhoko wa gũkorwo magĩthurwo timu-inĩ cia kĩbũrũri. Mũthenya wa kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa 10 kĩharo gĩa Kĩnũngi Teto thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kĩgemetio nĩ athaki na angĩ macambĩki a timu cia Marafiki na Rware kũrĩa Rware maranũrire Marafiki bao 3-1.
Kiharo-inĩ gĩa Kĩnunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, makiri ma macambĩki meyumĩrĩtie gũkũngũĩra, kugĩrĩria na kũinĩra timu iria mendete. Athaki a timu cia Roare FC na Marafiki FC magĩthima na hinya mbĩtĩka-inĩ iria ikoretwo ikĩgucĩrĩria eroreri aingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Nyeri, mbĩtĩka ĩrĩa ĩnanagio ta Athoni wa Debe. Andũ othe a Nyeri mauma gũkũ makũiyũrĩte gũkũ kuma kũndũ gũthaka kũndũ kwega, koguo no njĩra imwana iria cina talent, nĩ talent ya mũbira, oke gũkũ ujoin Marafiki kana ujoin Roare kana ujoin any other team in the county. Kũringana na harĩrĩria mbĩtĩka ĩno, kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩnunga gĩkuĩte eroreri a mũbira makĩria ma 5,000, ũndũ ũrĩa ũtaronekanaga mĩaka-inĩ mĩhĩtũku, kuona aikari a Nyeri matireyumĩragia kwĩrorera mũbira, na oho atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magakorwo matirataraga tabarĩra cia mathako itari-inĩ rĩa mĩbango yao ya ũkũria. Nyeri kuna talent, but the problem is we don't have enough coaches to nurture these young boys. Tawgirora andũ arĩa othe maragia lugha ĩno ndiraria Kenya ndũngĩrugithia Harambee Stars ndũngĩota mũthaki ono mũumĩte thĩinĩ wa mũrima Kenya central ĩno itu no niki tia tutina talent ona ni personal record ikuchwa Harambee Stars ni ndingĩoya athaki atatũ kana athaki ana ndimekira thĩinĩ wa Harambee Stars but tutira support ya ratio tutira support eroreri ya mbĩtĩka gatagatĩ ka Marafiki FC na timu ya Roare City maroneka gũkenera mũbira, o mũndũ akiugĩrĩria timu yake na njĩra ĩrĩa oĩ nĩyo njega. Na kiwanja nĩ gĩkũihũrĩte macambĩki mauma maingĩ, na ndĩra hope in the future nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o ũguo, nĩtũkũgĩa na stakeholders angĩ mareka atĩ marahota gũkũria mũbira. Tũngĩrora kũrĩ kũndũ ũngĩenda kũmenya handũ harakũra nĩ handũ hena competition, tondũ tũngĩtuĩka atĩ tũhũraga Roare every day okũmahũra nĩ kuonania matirakũra, na tũkiuga matirakũra rĩ twamaanisha ona mũbira wa Nyeri ndũrakũra. No gũkorwo atĩ nĩmakinya handũ na nĩmatũhũra bao 3 na matũhũrĩra gwitũ ũndũ matarĩ meka, nĩ kuonania mũbira wao nĩ ũkũrĩte, nĩ kuonania mũbira wa Nyeri nĩ ũkũrĩte. Na thutha wa refari kũhuha firingi ya kũrĩka kwa mũbira, timu ya Roare ĩkaiyũkia ũhotani thutha wa kũhũra Marafiki na bao 3-1 na kũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 125 oro hamwe na gĩkombe. Atongoria na ahũri biashara kuma Mount Kenya morĩtio mavangage mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ nĩguo athaki matambũragwo rĩrĩa timu cia kĩbũrũri iracario. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtwĩrorera tũgĩkũmenyithia marĩa mothe tuma namo arĩ hamwe na Ituge. Rĩu hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ciaku, na kũrĩ na andũ matũtũmĩra ndũmĩrĩri cia arĩa marenda twendithĩrie ũhotani thĩinĩ wa igeranio iria irathiĩ na mbere. Mbere ya twĩrĩtwo tũrĩkĩrĩrie tũthongorarie ndũmĩrĩri cigana na ritwa mũkĩrĩte harĩ mwanake ũgwĩtwo Richard Maina Maige wereka kĩgeranio gĩa KCP thukuru-inĩ ũĩkaine ta Matiraine Primary School, akendithĩrio ũhotani ni family yake na andũ arĩa hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Margaret wa Njiro Gathigi